Ariama manitete mameraga toinere ne boira wenagera gaiwanyo edera wayore motukene kaimoto ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũremete ona nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake iria atwathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkũrio handũ haingĩ atĩ tũmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmaithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kũherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ twagĩrĩirwo tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe tũmũgathe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku
tugaturira ta mbũri ciũrĩte. Tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamariku. Gĩikire arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Ihiga rĩa tene ma nĩndĩhithe harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, ithine wĩhia wothe, ningĩ na hinya wako, mawĩra makwa mothe matingĩhinya watho, kĩyo gĩakwa kĩnene kĩahana maithori, itingĩniina wĩhia, nowe wiki wahota, ndirĩ na ihakiniĩ, kwĩhoka mũtharaba, nĩnjaga kumakua, ndĩ mũhũthũ ndeithagia, ĩyo kwĩhia no gũthiĩ, gĩthima gĩaku there, iko ĩno ya muoyo, ona hĩndĩ ya gũkua, ndariũka magakona, mũtuanĩri cira, ihiga rĩa tene ma, nĩndĩhithe harĩ we. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue, no makĩria endaga atige waganu wake atũre muoyo, ningĩ ũrĩa werire ndungata ciake, ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete, atĩ nĩmagakirĩrwo mehia mao na mehererio, no okiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithia atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ nĩgetha mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũigana na ũtũhere mehia maitũ, atũraithie tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũraira mũcitũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha ũtũteithie, ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani, rĩtwa rĩa Mwathani tũheo rwĩmbo. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa mathomo maitũ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega, na ũkanyenda indo ciothe iria ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe weaga muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia
ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, ibuku rĩa kĩambĩrĩria, na mabuku manyitithanie nĩ karatathi ka 22, kĩambĩrĩria 19 twanjĩrĩirie hau kamũhari ka mbere. Nao araika acio erĩ magĩkinya Sodom kĩhwaĩ-inĩ, nake Loti agĩkorwo aikarĩte kĩhingo-inĩ gĩa kũu Sodom. Loti agĩkĩmona, agĩgĩũkĩra kũmathagania, agĩkĩinamĩrĩra, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akiuga atĩrĩ, rĩu-rĩ, athuri aya, tambai mũkerũre kwa ndungata yanyu, mũrarĩrĩre kuo, na mwĩthambe magũrũ, na rũcinĩ tene mũroke gũkĩra, mũgwate rũgendo rwanyu. Nao makiuga atĩrĩ, acani, tũtikũrara kĩraro-inĩ. Nake Loti akĩmaringĩrĩria mũno, nao magĩkerũra magĩtonya gwake nyũmba. Nake akĩmarugithĩria iruga, akĩmahithũrĩria mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, nao magĩkĩrĩa. No rĩrĩ, matanakoma-rĩ, arũme a itũũra rĩu, o rĩu rĩa Sodom, arĩa anyinyi ona arĩa akũrũ, a ituri ciothe ciarĩo, magĩthiũrũrũkĩria nyũmba ĩyo, nao magĩta Loti, makĩmũũria atĩrĩ, andũ aya matonyire gũkũ gwaku ũtukũ ũyũ tũrĩ marĩ ha? Moimie na gũkũ nja tũrĩ tũmagwate. Nake Loti akiuma na nja, agĩkinya harĩo mũromo-inĩ, na agĩtiga ahinga mũrango, akĩmeera atĩrĩ, andũ aitũ, ndamũthaitha tigai gwĩka ũndũ mũũru ũũ. Atĩrĩ, rĩu-rĩ, ndĩna airĩtu akwa erĩ matarĩ monana na mũndũ mũrũme. Ta kĩrekei ndĩmarehe gũkũ nja mũrĩ, na inyuĩ mekei o ũrĩa mũrĩona ũmwagĩrĩire. No rĩrĩ, andũ acio akĩmera atĩrĩ, andũ aitũ, ndamũthaitha tigai gwĩka ũndũ mũũru ũũ. Atĩrĩ, rĩu-rĩ, ndĩna airĩtu akwa erĩ matarĩ monana na mũndũ mũrũme. Ta kĩrekei ndĩmarekie gũkũ nja mũrĩ, na inyuĩ mekei o ũrĩa mũrĩona ũmwagĩrĩire. No rĩrĩ, andũ acio-rĩ, menyai mũmeke ũndũ, kuona atĩ mokĩte kũgitĩra kwĩgitia gwakwa nyũmba. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, thenga. Magĩcoka makiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ mũndũ ũyũ arokire arĩ wiki kũrĩangĩra ũgeni gũkũ, atindage agĩtũcirithia. Hĩ, we nĩwe tũgwĩka ũũru ũrĩa tũgwĩka acio. No magĩkĩhatĩka mũndũ ũcio ti Loti mũno, magĩgĩkuhĩrĩria nĩgetha moinange mũrango. No andũ acio erĩ magĩtambũrũkia moko na nja, makĩgucia Loti, makĩmũtonyia nyũmba thĩinĩ kũu marĩ, makĩhinga mũrango. Magĩcoka magĩtũma andũ acio marĩ mũromo-inĩ wa nyũmba maire maitho, gwata arĩa anyinyi o nginya arĩa agima. Nao magĩkĩnogia magĩcaria mũromo. Ningĩ acio erĩ makĩũria Loti atĩrĩ, wĩna andũ angĩ aku gũkũ? Mũndũ ũhikĩtie mwarĩguo, na ihĩĩ ciaku, na airĩtu aku, ona mũndũ ũngĩ o wothe ũrĩa mwĩnake itũũra-inĩ rĩrĩ? Moimagarie ũmoimie gũkũ, amu kũndũ gũkũ nĩtũgũkũnũha, nĩ ũndũ mũkayo ũrĩa ũkaĩtwo nĩ wa andũ akuũ-rĩ, Jehova nĩaũiguĩte ũrĩ mũnene, nake Jehova agatũrekia tũke tũnũhe.
Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa tũgũthiĩ na mbere na ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa tũkuona thĩinĩ wa Luka 5 twanjĩrĩirie hau kamũhari ka mbere na mabuku maya manyitithanie nĩ karatathi ka 1000 na 172. Luka 5 twanjĩrĩirie hau kamũhari ka mbere. Na wĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩamũhatĩkaga gĩkĩigua ũhoro wa Ngai-rĩ, Jesu akorirwo arũgamĩte rũtere-inĩ rwa iria rĩa Genesareti, nake akĩona marikabu igĩrĩ cikaire rũtere-inĩ rwa iria rĩu. No atahi a ciũngũyũ nĩ moimĩte marikabu-inĩ na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Nake agĩtonya marikabu ĩmwe yarĩ ya Simon, akĩmũthaitha amĩtware hanini yume rũtere-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ marikabu-inĩ. Na atiga kwaria akĩra Simon atĩrĩ, ta twara marikabu harĩa hariku, mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. Nake Simon akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩtũrutire wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtinagwatia kĩndũ o nakĩ. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku nĩngũrũikia ngara cia ndigi. Nao marĩkia gwĩka ũguo magĩtaha ciũngũyũ nyingĩ nacio ngara ciao cia ndigi igĩtuĩka. Nao makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ marikabu-inĩ iria ingĩ atĩ moke mamateithie. Magĩgĩũka makĩiyũria marikabu icio cierĩki, nacio ikĩenda kũhorokera maĩ-inĩ. Nake Simon Petero ona ũguo akĩinamĩrĩra maru-inĩ ma Jesu akiuga atĩrĩ, ta njeherera Mwathani, nĩgũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhia, nĩ ũndũ we ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake nĩ magĩtwo nĩ kĩgegania nĩ ũndũ wa ciũngũyũ icio nyingĩ matahĩte. Ona gwata Jakubu ona Johana ariũ a Zebedi arĩa marutithanagia wĩra na Simoni. Nake Jesu akĩra Simoni atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ kuma rĩu nĩ ũrĩtahaga andũ. Nao marĩkia gũtwara marikabu ciao rũtere-inĩ, magĩtiga indo ciao ciothe makĩmũrũmĩrĩra. Hau nĩho tũgũkinyia ithomo ritũ rĩa kerĩ. Ihota gũconoka rĩu atĩndĩ wa Jesu, nĩngwenda makũmbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndagire kũmenya, eyo makwa nĩ manene ma. Kĩmenya Jesu nowe
twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, wacirio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa tatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani araikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ. Cio mũrĩthi cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o tũrĩa twĩhagĩra matwĩhagia, na ndwatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thome thara ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũrore na tha andũ aku, nĩgetha ũtugi waku mũnene na mĩĩrĩ yao ikaragio wega nĩwe, onamo maroho mao maikaragio wega o ũguo hingo ciothe nĩwe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Hingo njega ya kuoya nĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa rĩothe. Kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ nĩ wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini, tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũnyitanĩre ithuothe na thara ya gatatũ, na nĩyo thara ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩu nĩ ihinda rĩega tũkũria team ya praise team yũke ĩtongorie, na nĩgetha tagũthathaiya Ngai. Wĩtĩkĩre wĩthaithanĩrĩre we mwene, ũthaithanĩrĩre kanitha waku, bũrũri waku, na maũndũ marĩa mothe Ngai egũtũteithia. Praise team, tũrũgame na igũrũ. Mwathani agocwo, wenda woe kamweke gaka wĩre Mwathani nĩagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani nĩtwagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũiga Mwathani atĩ we nĩwagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Lord, even as we worship you, Abba Father, we need your presence, Abba Father. Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani,
Te
Igongona gĩkĩ nĩgetha Mwathani ithuĩ Mwathani twĩrute igongona tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ igongona rĩa mbere na nĩgetha Mwathani tũkũrehere ngatho citũ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ Mwathani ũtwĩkĩire Ngai nĩ twenyihia ahoya Mwathani ũndũ wothe ũngĩona ũngĩgiria Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ na ũngĩgiria Ngai ũtũrathime mũthenya wa ũmũthĩ na ũtwarĩrie Ngai maũndũ macio mothe nĩ tweyaũra warehe bũrũri witũ Mwathani na kũrũwe Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa kũrathima bũrũri ũyũ thengiũ nĩ ũndũ wa mbura ũratũhe
thengio nĩ ũndũ wa kĩmera ũratũheire, thengio nĩ thayũ, thengio nĩ rĩera rĩega, thengio Mwathani nĩ ũrĩa ũthiĩte ũgĩthondekaga ikonomi ya bũrũri ũyũ, na nĩ tũĩ Ngai ona harĩa hatigarĩrĩire no ũgũthondeka. Agũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ici citũ Ngai iria cirũgamĩrĩirwo handũ haha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Kwĩna athuri, kwĩna atumia, kwĩna anake, kwĩna airĩtu, kwĩna ciana, kwĩna andũ twĩtanĩtie onao othe. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao, nĩgetha Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na mweri ũyũ na mwaka ũyũ. Ngai ũthiĩ na mbere na kũrathima bamĩrĩ citũ. Twahoya nĩ ũndũ wa kanitha waku Mwathani wa thĩ yothe, twahoya nĩ ũndũ wa kanitha witũ wa Anglican, twahoya nĩ ũndũ wa kanitha witũ wa St. Peters. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa hau ũtũkinyĩtie, thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũndũ gũtũtwara nĩ tondũ we wĩ Ngai, thengio nĩ ũndũ wa kwenda kanitha ũyũ, thengio nĩ ũndũ wa ũkũrathima, thengio Ngai nĩ handũ hanene Ngai ũgũtũkinyia, thengio nĩ maũndũ tũgwĩka, thengio nĩ gũtũtongia ũgũtũtongia, thengio nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai ũgwĩka thĩinĩ wa kanitha ũyũ. To kĩgongona gĩaku Ngai kĩna hinya, twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Na rĩu Ngai nĩ twarehe andũ mangĩkorwo mathĩnĩte, na angĩ Mwathani makahinyĩrĩrio nĩ ndwari Ngai, nĩgetha ũmaiguĩre tha ũmahonie. Twahoya nĩ ũndũ wa andũ matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai, nĩgetha ũmahe thayũ na ũmahorerie. Twahoya nĩ ũndũ wa andũ makinyĩte mũico Ngai, nĩgetha ũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Twahoya Ngai nĩ ũndũ wa andũ marathĩnĩka mahinda ta maya Ngai, ũromaiguĩra tha nĩ twagũthaitha. No na ithuĩ Ngai twoka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, tũtiagĩte maũndũ Ngai, tũtiagĩte mĩrigo Ngai, tũtiagĩte mabata Ngai, tũtiagĩte maũndũ tũrenda kuma kũrĩ we mothe Ngai nĩ twamarehe, tondũ Ngai nĩ ũtũĩ, nĩ ũrona ngoro citũ, nĩ ũrona meciria maitũ, nĩ ũrona mathĩna maitũ, nĩ ũrona mabataro maitũ, nĩ ũrona merirĩria ma ngoro ici. Ngai, ririkana andũ aku nĩ ndagũthaitha, na tondũ Ngai twanakũhoya no geka, ona rĩu no ũgwĩka, tondũ Ngai twanagweterera no goka, ona rĩu Ngai no ũgũka, tondũ Ngai twanakwĩhoka, na Ngai tũtirĩ twaconoka, ona rĩu tũtigũconoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ Mwathani we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na nĩ twagũcokeria ngatho. Tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ na mahoya maya, mĩrigo itũ yothe nĩ twakũnengera, mathĩna maitũ mothe nĩ twakũnengera, gwĩtanga gwitũ guothe nĩ twakũnengera, guoya witũ wothe nĩ twakũnengera, moritũ maitũ mothe nĩ twakũnengera. Ngai, nĩ tũkwenda kwaũrwo nĩwe, tondũ we nĩwe waũranaga mĩrigo. Kĩrathime andũ aya, kĩrathime mĩciĩ yao, kĩrathime mawĩra ma moko mao, kĩmarathime kiumia gĩkĩ tũkũingĩra. Ngai, rathima andũ aya no tũrĩa mamenyereire Ngai, na kĩgongona gĩaku Mwathani kĩmathamakagĩre mahinda mothe, tondũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai, na nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ we wĩ mwega. Nĩ njũĩ niĩ ndiriganĩire, no nĩ kwĩrutanĩria ngone, andũ aingĩ maroka na makuona, magathiĩ marĩ na gĩkeno. Nĩ kaba gũtĩa gĩcũrĩ gĩaku, gũkĩra ũhĩtũke ũguo. Miaka mĩingĩ ĩrĩ kũrĩtũka, yakĩha ona gĩcũrĩ. Araria moko maku na igũrũ. Ĩgũkuona, ĩgũkuona, ĩkaba hambe mũtĩ igũrũ wautio nĩ kũnyiĩrwo gwakwa. Nĩnjũĩ nĩ ũkũnjeera. Mwathani agoco arũkĩra ũcio ũngĩ mwe high five, mwe high five. Gaka nĩ kahinda ga kũgoca Ngai.
Hete no riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũndwa ngoro-inĩ tiũ. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ĩni. Hete no riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũndwa ngoro-inĩ tiũ. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahũa. Wega
Thengiũ mũno praise team. Na nĩ ndehoka o mũndũ nĩ aigua he ũndũ. Tiguo ndũkĩhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre gũkũ nĩkuo tũkaga, where we serve, connect and worship. Ũkĩhũgũkĩre ũcio wĩ thutha waku, ti ũcio mũikaranĩtie mũno, ta ũcio wĩ thutha waku. Na ũkĩmwĩra nginya welcome. This is Kio River. Yeah, where we connect, we serve and we do what? Yes, we worship. Ũguo nĩguo tũgocaga Ngai. Na no kono tũtigĩtie o ũndũ ũngĩ wa kũgoca Ngai. So, kwaragia ũguo na nĩgetha kwaya makorwo mahũmũka hanini, mũtwe presentation. Kwaya. Thank you, Mono Choir.
Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutithia rwĩmbo rũu wĩra. Atĩ kĩrĩa gĩothe mũrĩhoyaga nĩ ndĩmũheaga na nĩ njũĩ nĩ amũhete. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũka gũcokia ngatho cia wiki. Thank you, Ngai, nĩ tha ciaku nyingĩ ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God. Gĩkĩ kĩndũ na kĩngĩhota gũkũhe tondũ nĩngenetio nĩ wega waku. Nĩnyiĩte mwathĩnĩ kwa wambararia ũnenehie wathi ũrotũgĩra. Thank you, Ngai, nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai, nĩ tha ciaku nyingĩ ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God. Nĩkũruta ndutĩte ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa nĩguo ngũgũcithie. Onekane no niĩ njagwo ho ũmonogoci ciothe nĩ ciaku. Thank you, Ngai, nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai, nĩ tha ciaku nyingĩ ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, thank you, God. Thank you, God. Andũ aya Mwathani me mbere yaku na mbere ya kanitha waku moka haha Ngai nĩgetha makwĩre o kiugo kĩu kĩmwe. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Mwathani ũmekĩire, nĩ ũndũ wa irathimo iria Mwathani ũmahete, nĩ ũndũ wa kũmamenyerera Ngai ũmamenyereire, nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao Mwathani ũrathimĩte. Ngai andũ aya nĩ mauga thengiũ, na tondũ Mwathani andũ mauga thengiũ, Ngai nĩ wamũkagĩra thengiũ yao. Ngai kĩamũkĩre thengiũ ya andũ aya nĩ igongona Ngai makũrutĩra, na nĩgetha Mwathani ona mawĩra-inĩ mau Mwathani matindaga na mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, na ũrĩa wothe Mwathani mekaga na moko mao Ngai ũkaũrathima. Marathime Ngai, rathima mĩciĩ yao ĩrĩa Mwathani maumaga, rathima wĩra wa moko mao Mwathani, rathimaga kumagara kwao Ngai na kũhũndũka kwao. Na ũreke Mwathani Ngai mone irathimo nyingĩ mũno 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 Mwathani, maingĩhĩrwo nĩ irathimo, maingĩhĩrwo nĩ mawega, maingĩhĩrwo Mwathani nĩ maũndũ manene, maingĩhĩrwo Mwathani nĩ ũtonga, na nĩgetha Mwathani matũre thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku. Ngai magokaga kuga thengiũ. Kĩmarathime ũmwe wao, na kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria Ngai ndahoya marathime, na ũkamahe mweke ũngĩ Mwathani wa gũka haha nĩgetha magoka kuga thengiũ. Marathime nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Taithi na pillars arĩa menacio ũkai nĩgetha tũhoe. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana.
tũiga atĩ nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene Ngai, nĩ ũtũrathimĩte na njĩra itiganĩte Mwathani, tũkĩruta mawĩra ma obici Mwathani, ona mĩgũnda-inĩ itũ Ngai, nĩ ũtũrathimĩte, na nĩkĩo Ngai ndungata ici ciaku cioka na ciaturia maru haha mbere Ngai, na nĩgetha marute gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũmarathimĩte Ngai. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩao rĩa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 Ngai, na nĩgetha Mwathani ũmagitĩre o maũru marĩa mothe Mwathani matũkoraga, tondũ we nĩwe watwĩrire rĩrĩa tũgathĩka na tũrute gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai, nĩ ũgatũkũmĩra cianangi ciothe Mwathani, ona memenyi Mwathani, ona mĩrimũ ĩrĩa yũkaga, na nĩgetha ĩtuĩke ya kũnũha mĩĩrĩ itũ ona mbeca citũ Mwathani. Ngai ndungata ici ciaku ĩtĩkĩra Mwathani kũmahe kĩrathimo gĩaku Mwathani, na kũmagitĩra maũndũ marĩa mothe moru Mwathani mangĩmakora Ngai, nĩ tondũ nĩ metĩkĩra gwathĩka. Reke wathĩki ũcio wao Mwathani ũtuĩke igongona rĩrĩa makũrutĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ nao Mwathani marũgama na gĩcunjĩ kĩa pila Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ wa ũtheremu wa kanitha ũyũ waku Ngai, onao nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩa kũnyitĩrĩra igongona rĩrĩ rĩaku Mwathani. Ngai ĩtĩkĩra onao kũmarathima Mwathani, makũmĩre maũndũ mothe Mwathani marĩa mokaga makarina mbeca ciao Ngai, na nĩgetha Mwathani rĩrĩa maumagara matikanage macoke moko matheri Ngai. Ĩtĩkĩra matikanae gũkaga Ithe witũ wa igũrũ, no moko mao Mwathani ũtũre ũrathimĩte wĩra wa moko mao Mwathani, na nĩgetha makonaga cia gwĩteithia ona cia kũrehaga nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Gĩtĩkĩre kũmarathima o mũndũ na rita rĩake Mwathani, ona makiumagara wiki ĩno ĩngĩ Ngai, ĩtĩkĩra kũmarathimĩra wĩra wao Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Wone ũrĩa Ngai ekĩte, wone Ngai arĩ hamwe na nake. Rĩu nĩ hĩndĩ njega tũnyitwo ũgeni. Mwathani agocwo. Good people mũrega. Arĩa me igũrũ nĩ mũranyona. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Peter Gĩtũngo, na nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Agĩkorwo kũrĩ ũkenagia mũtungatĩri na athuri a kanitha nĩ kũmuona mũthenya wa Sunday mũkĩte nĩgetha tũihũrĩrĩrwo, na arĩa mena mathĩna na arĩa matitikĩte mĩrigo mĩritũ macoke gũtuĩka a kuoherwo. Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Nĩ thengiũ mũno, tũkenaga mũno tũkũmuona, tũkenaga mũno kuma ngoro-inĩ citũ. Handũ-inĩ ha athuri a kanitha mũtungatĩri witũ nĩ tũrĩ na mũgeni mũthenya ũmũthĩ tũcereire, mũndũ tũterĩgĩte gũthoma nake. Tũrĩ na mũgeni, mũndũ nĩ rũgame, rũgama na igũrũ, kana mũndũ tũterĩgĩte gũthoma nake. Akĩrũkwo nĩ ndakuona, ndũrĩgĩte gũthoma na ithuĩ rũgama. Kwaya magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha nĩ gũkoragwo na ikundi nyingĩ. Nĩ kũrĩ matha, nĩ kũrĩ kama, na nĩ kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa goro mũno gĩtagwo Sunday school. Na nĩ hoyaga aciari rĩmwe rĩrĩa ũngĩũka tene kahinda kamwe ũkageria gũcerera Sunday school, ũgathiĩ ũkona wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ aciari aya nĩ arimũ a Sunday school, ngoro ĩrĩa menayo, na andũ acio mũngĩtuĩria nĩ mũkuona gũtikĩrĩ tũmaheaga na ũhoro ũcio wa kwĩrutĩra.
kanitha ũyũ witũ nĩ wega kũmwĩra ũguo tondũ ndĩkĩrĩ kuo ihinda iraihu. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga oro ũguo mateta na nĩ ũndũ ndona ũmwe endaga gwĩka. Nĩ ngũmũhoya gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe mathiaga na mbere, ũgerie kwĩnyitithania na gĩkundi kĩmwe kĩa maũndũ marĩa makoragwo magĩkwo kanitha. Thĩinĩ wa Sunday school nĩ kũrĩ ngurubu andũ merutĩire makĩĩta anchors. Acio wĩra wao nĩ kũnyitagĩrĩra wĩra wa Sunday school. Mũngĩthiĩ na mũndũ nĩ nĩ muonaga rĩrĩa mũrĩ o gũkũ, nĩ muonaga atĩ Sunday school nĩ manyuaga cai, nĩ marĩaga mandathi, na nĩ marĩ na maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ ingĩmũhoya gatagatĩ-inĩ kanyu, angĩkorwo ndũ associated na gĩkundi, angĩkorwo ndũ nyitithanĩtie na gĩkundi ona kĩmwe thĩinĩ wa kanitha ũyũ, wĩtĩkĩre tondũ tworirio hĩndĩ ĩyo Sunday atĩ join group ya anchors, wĩra wao nĩ gũsupport Sunday school. Nĩ ihoya ndĩrahoya wĩtĩkĩre group ya andũ arĩa makoretwo makĩrwo, na angĩkorwo we ndũrĩ ho wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa anchors nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria ciana citũ. Kwĩna maũndũ manene mũno marendekana ũngĩthiĩ irathi icio nĩ ũthĩ mũkuona ona itirĩ thitima, nĩgetha tũhote kũmanyitĩrĩra tũmatwarĩre bũrũri wĩngĩ. Nĩ ingĩhoya gatagatĩ-inĩ gaku ũhoro wa kwĩĩtanagia na kanitha wa Kĩũriba, kũrĩa tũikaraga wega, no arũ list-inĩ ya maũndũ marĩa mothe makoragwo me list-inĩ ya Kĩũriba ndũrĩ ho. Ndũgakorwo nĩ ngĩti ũhĩtagio ũkaingĩra kũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ ũkĩingĩra ngĩti ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũnyitanĩte na andũ othe, ngurubu ciothe. Ũkoragwo atĩ he handũ hothe atĩ kũngĩtwo matha nĩ ũronekana, kũngĩtwo anchor nĩ ũronekana. Ũngĩgĩũka atĩ ũkamage ng'ombe, ona ũngĩgĩkama ya mũndũ ng'ombe ũmĩkame hatarĩ kĩndũ ũramĩhe, ndĩkĩkaga nĩ kũgũa. Nĩ twanyitana. Nĩ wega mũndũ aigue atĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka gũka kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩũriba ũyũ ũkenaga nĩ tondũ waguo ũrutĩtwo wĩra mũnene mũno, atĩ wĩ part ya handũ ũnyitĩrĩire. To gũka gũkama nĩrĩgwa. Nĩ twanyitana. Rekei tũgerie o mũndũ agerie handũ aranyitĩrĩra, na makĩria ihinda rĩu tũrorete gwĩka itega rĩu rĩa Sunday school tondũ nĩrĩo rĩ mbere itũ. Ũhakikice atĩ rĩtwa rĩaku rĩ anchors, akorwo rĩtirĩ anchors rĩ kama, akorwo rĩtirĩ kama rĩkũ rĩ thĩinĩ wa kĩama gĩa atumia, nĩgetha Ngai arĩa tũkũina ũhoro wa kũrathimwo, tondũ Ngai nĩ ahete o mũndũ kĩheo gĩtiganĩte. Na nĩ ũgwati mũnene tondũ tũrũgamaga haha tũkaiga nĩ tũrenda arimũ a Sunday school, ndũkwenda gũkorwo mwarimũ wa Sunday school. Nĩ tũrenda gũteithĩrĩrio twĩke ũndũ mũna, na ndũkwenda gũtingĩrĩrio. Wĩyũrie, he mũndũ ũmwe ngĩrĩkĩria, he mũtumia augaga atĩrĩrĩ atĩ ndekwenda kwĩtanio na kũndũ atekire. Watatu nĩ arũgamire hĩndĩ ĩmwe agĩtwĩra atĩ ndangĩenda kũigua atĩ nĩ ekwĩtanio na andũ atekire. Tiga kũũrwo nĩ mũndũ, ta tonya thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria, wĩyũrie atĩrĩrĩ ndĩĩtaga wa Kĩũriba mwena-inĩ ũrĩkũ, ndĩ part ĩrĩkũ, ndutagĩra wĩra wa Kĩũriba, nĩ hanyitĩrĩire. Ta wĩikare waingĩra mũciĩ, wakinya mũciĩ wĩyũrie nĩ ithe wa mbũi nĩ ngwĩkĩra tiki, na nĩ mũgwĩkĩra tiki hamwe naniĩ na athuri a kanitha na mũtungatĩri. Nĩ mũtituanaga Sunday, tageria kwĩyũria nĩgetha ng'ombe tũtigakome ng'ombe ĩyo ĩtuĩke nĩ kũgũa. Mwathani amũrathime. Mũthĩ nĩ mũthenya wa mashinani ya Jerusalem. Kai mũgoce Ngai na rwĩmbo, na andũ othe a kanitha nĩ ngũmwĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre itũũra-inĩ rĩa Jerusalem mashinani. Tari ũguo nĩguo andũ a Jerusalem makorwo marũgamĩte. Oh
arĩa moragia natũ na ngoro-inĩ tiguo gĩkĩo gĩkeno kĩaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega manyonia oya athuri mwĩtagwo itugĩ ũndũ anake mwĩtagwo nja ũndũ wa rwaki airĩtu mwĩtagwo ike mũkenagia Ngai na rĩrĩa mũikarĩte arakunĩre nĩ wega make owe waihũrirwo nĩ gĩkĩro ndirikanaga makĩriganĩrwo na nĩkirewe manyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na nĩ mĩrimũ ngoro ĩrwarĩte aingĩ moigaga mati Ngai waici nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetirie nĩ wega make owe waihũrirwo nĩ na ndũgarũrũke gĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire we manyonia oya aingĩ moigaga nĩ agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩte aingĩ moigaga mati Ngai waicio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetirie nĩ wega make owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke gĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire manyonia oya aingĩ manyuaga hau wa gĩkeno angĩ makanaga hau thĩinĩ wa gĩkeno Thengio mũno itũra rĩa Jerusalem. Atumia tigai gũthiĩ. Atumia mũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ atumia? Ũmũthĩ twĩtaga mũthenya ũrĩkũ? Today is Mothering Sunday. Nĩ ũkorwo aingĩ matiramenya ũguo. He mũndũ ndona makĩhũgũkanĩra na ũrĩa ũngĩ. Ũmũthĩ nĩ Mothering Sunday. Mũtumia wothe wanetwo mami, tĩkĩrai mũke haha mbere mũgoce Mwathani na rwĩmbo nĩgetha mũgathe Ngai nĩ tondũ wa kũmũtua aciari. Today is a Mothering Sunday. Magakena mamona Mwathani, atumia kĩroho magakena magakena mamona arĩa tũmũinagĩra tũgakena tũmwona Mwathani arĩa tũmũinagĩra tũgakena nakĩo gĩkeno gitũ gĩkaingĩha gĩkaingĩha
Mutungatĩrie tũhoere na arĩa me kũrĩa igũrũ onako nyũnyitĩte kana ĩtĩkĩra ũrũgame atumia. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ũnjoire gĩkombe kĩa ũhonokio, nawe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ũnjoire gĩkombe kĩa ũhonokio, nawe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ngai mwene hinya wothe, we wombire atumia aya Ngai na ũkĩmaiga gũkũ thĩ, na Mwathani rĩrĩa marĩ airĩtu anini Ngai magĩkũra wega, na gũgĩkinya hĩndĩ Mwathani Ngai ũgĩtũma nda ciao Mwathani Ngai cinyite ciana, na cikĩiga ciana Mwathani mweri wa mbere nginya mweri wa kenda, na mweri wa kenda wakinya Mwathani Ngai ũkĩreka atumia a Mwathani mohoke wega. Amwe Mwathani ũkamarathima na anake na airĩtu, na arĩa angĩ Mwathani airĩtu atheri na angĩ anake atheri. Ngai ũgĩtũma atumia a Mwathani metwo mami, na Mwathani me haha mbere mũthenya wa ũmũthĩ kuga no moire gĩkombe kĩa ũhonokio nĩgetha Ngai mathathaie rĩtwa rĩaku itheru. Tondũ Ngai nĩ kĩrathimo kĩnene mũno Mwathani gwĩ mũndũ gwĩtwo mami, kĩrathimo kĩnene mũno Mwathani mũndũ gũciara mwana wa mbere, agaciara wa kerĩ Ngai na ũkamũhatũra, wa gatatũ na wa kana na angĩ Mwathani ona magathiĩ na mbere, na Ngai atumia aya Ngai ũkamahe mweke wa kũrera ciana icio, na ona angĩ Mwathani ũkamenda mũno makona ciana cia ciana ciao. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho. Na rĩu mũthenya ũyũ mũnene Mwathani thĩinĩ wa thĩ wa gũ-celebrate mothers, aya Ngai nĩ ndamaneana moko-inĩ maku, tondũ Mwathani Ngai ona ũmarathimĩte ũguo, no makoragwo na moritũ, no mageragĩra mbara-inĩ, no makoragwo na mathĩna, no othe Ngai nĩ ndamaneana na kũrĩ we. Rũrĩa wothe Mwathani mangĩkorwo makĩgerera, tondũ Ngai nĩ wamaheire kĩheo gĩa ũciari, Ngai ũkamaheaga hinya. Ta ũrĩa Mwathani managĩrĩra makauga, nĩ ndĩrĩhotaga gwĩka maũndũ mothe, ti ũndũ wa ũrĩa ndĩ na hinya, ti ũndũ wa ũrĩa ndĩ na indo, ti ũndũ wa ũrĩa ndĩ na maũndũ manene, ti ũndũ wa ũrĩa ndĩ na igweta, no nĩ ũndũ wa nawe Ngai. We Mwathani Ngai ũndeithagia. Ngai aya mũtumia ũmaheage hinya, na Mwathani Ngai ndamarathima, nĩgetha Mwathani mĩtũrĩre-inĩ yao na gũtũra Mwathani marĩ aciari aya matikanage kĩrĩa gĩothe marĩkũhoyaga. Marathimĩre ciana ciao Mwathani, icio Mwathani wamaheire, na iria Mwathani ciũrĩte njĩra, Ngai twahoya cicokie. Iria Mwathani citaraigua, Ngai twahoya cicoke kũigua. Arĩa Mwathani maregire nyũmba yaku, Ngai macokie nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Mwathani we wĩ Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa arĩa Mwathani ũhete athuri, Ngai nĩ twahoera athuri ao, nĩgetha Mwathani matũre mendete atumia aya. Mĩciĩ ya atumia ĩrorũgama, mĩciĩ yao Mwathani ĩroikara wega, mĩciĩ yao Ngai ĩrorathimwo, atumia a Ngai marathime, na ũreke Mwathani kĩrĩa gĩothe marĩhutagia Ngai gĩkagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩkorwo na ũru Ngai ũthondekeirwo atumia aya, Ngai ũkaũrega.
ũngĩkona mbara Ngai ũkamĩrũgamia, ũngĩkona marima Ngai ũgathika, ũngĩkona mĩguĩ na mĩtego Ngai ĩtegeirwo andũ aya Ngai ũgategũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndauga atumia nĩ arathime, ona mĩciĩ yao nĩ mĩrathime, ona ciana ciao nĩ ndathime, ona arĩa mena athuri nĩ arathime, mawĩra ma moko mao nĩ marathime, na aya Ngai nĩ megũtũũra na nĩ marĩonaga ciana cia ciana ciao, tondũ Ngai nĩ ũkũmarathima. Kĩmoe Ngai ũmeke wega, matũũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nawe Ngai ũtũũre ũrĩ Ngai wao. Upon their families, in the name of God the Father and God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Gloria mwiraganeke, imwe olagianeke, naniko turia kwabata, atumia kwembere. Thank you muno. Ndiye kana kanitha nĩ muona kanitha ũyũ 70% nĩ atumia, 70% nĩ atumia. Ndiyo kana ũmũthĩ kuma na maũndũ maingĩ church warden, no nyende gũcemania na atumia acio othe kana aciari acio othe. Rĩu tuge atumia nginya arĩa mothers to be, tondũ hena angĩ rĩngĩ ndaragĩte kana ena mĩeri 6 kana ena 4 arorete kũgĩa kana, nginya acio, nginya arĩa rĩu matarĩ na no nĩ magatuĩka atumia. All ladies tutithie hanini thutha wa gĩthomo. Ithuĩ tũtigwĩka ũguo Faith, o hanini tu ndagĩka 5 ndĩmwĩre kaũndũ kamwe mũthenya wa Mothering Sunday, coke tũthiĩ hau hangĩ. Rĩu Jane, tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ mĩthenya mĩingĩ, kĩreke tuine rwĩmbo rũmwe arũme. Ithuĩ hatirĩ mũndũ tũtindagĩrĩra, tũrĩ ariũa na Ngai, na no wega Ngai athuri. Rĩu atumia ningĩ ũkũigua Women's Day, ĩrarĩ Women International Day, ningĩ Mothering Sunday. Ngai athuri tuine rwĩmbo, tigai kũmaka. Ithuĩ tũkĩrĩte atumia 1000, ũguo tũigana athuri a kanitha ũyũ, tũkĩrĩte atumia 1000. Ngai arũme na anake okai tũgoce Ngai na rwĩmbo. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩrwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria.
notices. Good afternoon, good people. Ni afternoon, ni morning, ni afternoon. God is good, and all the time. Niundu wage ni jitago Ann wa Mugai na ni nyendete Kristo wa Ngai muthenya wa umuthe niundu wa kuhonokia na kuhe kiheo kia muoyo, kuhe ugima wa mwiri na kundehe nyumba-ini yake muthenya wa umuthe nigetha ndimucokerie ngatho, ndimugoshe na cio ngumo no goci mucokagirire hingo ciothe. Muhothi wa Sunday mweri 3 niguo yunguthoma haha Sunday school ngiri 5 magana 815 offering kana umuhothi wa kwiyendera wa magana 630 tithe ngiri 40 magana 500 thanksgiving ngiri 7,140 naguo muhothi wa kwiyendera wa second service Kikuyu service ngiri 31 magana 580 tithe ngiri 63 magana 300 thanksgiving ngiri 13 magana 450 pira ngiri 1 seed ngiri 1 na magana 500 na ciria ciaikirio M-Pesa-ini ya treasurer ngiri 9 ciothe igoka ngiri 185 magana 915 185,915. Otoria ngoretwo ngimuririkania muno ni undu wa ageni nitukoragwo na fellowships citiganite gatagati-ini ka wiki ona hamwe monthly na ngwambiriria na ya atumia muthenya wa wetatu atumia ni makoragwo na fellowship yao 6:30 to 7:30 am and 9 to 10 am. Muthenya ucio wa Wednesday senior citizens andu aria mari na miaka 60 guthie na iguru ni makoragwo na githomo kiao kuma thaa 4 nginya thaa 5 cia rucini. Nayo midweek service ira itagwo shift ira tutongoragirio ni our variable praise team ikoragwo kuo thinacara ya hwaini. Muthenya wa Thursday wa kiumia kia mbere nirio tukoragwo na fellowship ya thuri na ni joy last week turari na fellowship ya thuri and I hope it was success. Tithing Sunday the second service second Sunday of the month niguo muthe no tugaga mundu no arehe kuringana na uria warathimwo na riria warathimwo. Heart of Mercy ni third Sunday na ni next Sunday koguo turirikane Heart of Mercy ni ikumbire Ngai ni turehaga indo cito in terms of food kana in terms of finances nigetha tukahota guteithia the less privileged na gikundi kiu gitongoragio ni Magdalene Mushiri ni aheanaga irio na ni ekaga wega koguo twitikire kumusupport nigetha ndakanaremwo ni kuruta wira ucio aheirwo ni mutungatiri. Pila Sunday ni fourth Sunday of the month ni mweri 24 nio tugacokia pila cito na gikorwo duete pila yaku itikira kuoya hari ashas kana hari njuguna nigetha tuthie na mbere wega. Mashinani ma umuthe me kuria Jerusalem kwa Anisha Wanja no wetagwo nyina wa ng'endo uguo twerwo reke ithuothe tuthie kou nigetha tukagoshe mwathani hamwe. Children's department ni marato invite thiini wa harambe yao iria gakorwo kuo mweri 7 wa April mwaka uyu mweri 7 wa April mwaka uyu na ni koretwo ikianirirwo na ni to ithuothe ati children department is like another church on its own. No tondu ni ciana cito ni ithuĩ makoragwo merigĩrĩire ati ni ithuĩ tukuma support twitikire kwihariria ona kuhoera muthenya ucio wa mweri 7 nigetha tukanyitanira na ciana mahote gwika maundu maria me mbere yao thiini wa mwaka uyu. Atumia aria mareyandikithirie makienda ku join Mothers Union group mucemanio muthi kuria kirathi gia Sunday school immediately after service no tondu mutungatiri ni auga ntugutigwo ndagika 5 twarikia uguo muthie kuria nigetha mucemanie na Nancy
na muthie na mbere na training yanyu. Athuri othe ni murorio na gitio mutigo haria kiharo thutha wa service. Fellowship ya Canaan o iria koragwo kuo Thursdays igakorwo kuo mweri 14 March. Kwa mutumia wetagwo Milka Wambui aikaraga haria entrance ya Mugumo Road mucie wa mbere thaa 11 cia hwaini. All Canaan members, the Raja Canaan, mwitikire gugacemania muthenya ucio wa Thursday nigetha tunyitanire na fellowship na mutumia ucio wetagwo Milka Wambui. Na home blessings cia Jerusalem na Galili ni irikite guthira, na riu next week home blessings iria ikwambiriria ni cia Canaan na makambiriria muthenya wa Tuesday mweri 12. Koguo andu a Canaan mutungatiri na team yake ni magakorwo magiuka micini yao yanyu nigetha marathime micie yanyu. Ngai amurathime na mwike wega na muhe wiki njega. Kuria kwaya matutongorie na rwimbo na nigetha tuigue kiugo kia muthenya wa muthi. Kei turugame. Mwathani arathiĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke ndĩrakorwo itarĩirie nĩũndũ wa irema cia ngoro waimũri ũgĩkata atĩrĩru nĩndatigwo na guikara toria wendo waku Ngai utarie na gutura Mwathani twiguite na tuthondekete ngwataniro citu nawe na nigetha hindi yo Mwathani ugacoka kugira andu aku atheru Ngai ndugana tutige gucokeria ngatho muno Mwathani ni undu wa gutucokaniriria uringi muthenya wa kiumia nigetha Mwathani uke utwaririe tondu riria riothe Ngai twanoka handu haha nduri waga gutwariria umwe witu Mwathani gutire mundu toy ngoro citu na maundu maitu na nitukuhoya kiugo giaku Mwathani gigiuka riu Ngai kigie na handu thiini wa miturire itu aria na ithu ni twaguthaitha ni undu wa Kristo Mwathani witu amen. Rekei tuikare thi na njoe mweke undu mugeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni mwega na hindi ciothe ningwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa Ngai kunjiguira tha na ni undu wa Ngai kuhonokia ona muthenya wa umuthi na ni undu wa Ngai kumurehe inyuothe na gutuhe ibada ya mbere iria tuheire njega muno ya githungu
rĩu ningĩ Ngai nĩ atuhe ibada ĩno ya Gĩkũyũ nigetha tutanarĩkia to rĩu tũrorete kũrĩkia nigetha tuinũke na kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria wiki ĩno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa 11th hour, God of 11th hour, kana Ngai wa ithaa rĩa 11. Tero ũcio mũriganĩtie na Gĩthũngũ, God of 11th hour. 11th hour nĩ mathaa marĩa gũgĩthiĩ gũtuka, tondũ toima 11th hour nĩ tarĩguo gũtukaga, na nĩ ngũmũthomithia na nĩ ngũmũtaũrĩra mũno ũrĩa 11th hour yonekaga kana ũrĩa ĩngĩtũguũkĩra wega. Kanitha ndatungataga hĩndĩ ĩmwe na twathiĩte Ũthoni Naikuru na tũgĩtukĩrĩrwo tũgĩcoka kuma Ũthoni na tũgĩkinya handũ hetagwo Elementaita, na andũ arĩa othe kaingĩ mathiaga na highway ya Naikuru harĩko he kĩndũ kĩgucagĩrĩria mũndũ mũno nĩ indo iria ciendagio, itũngũrũ na cikoragwo cibange wega mũno, itũngũrũ cia redi, itũngũrũ cia white, nyanya, karati, mboga. Na twakinya hau Elementaita tukĩrana na pastoral team ĩrĩa twarĩ nayo tũtingĩinũka tũtarĩ na itũngũrũ, na to niĩ nĩ nyendete kachumbari, rĩu ndingĩagĩtĩkĩrire kũhĩtũka itũngũrũ. Na kwarĩ kĩndũ 1:30 cia hwaĩ-inĩ na tukĩrũgama na tukĩigua twĩ convinced kũgũrĩra mũtumia waikarĩte hau, na tuona akĩrũgama agĩtwĩra karibuni customers, na niĩ na pastoral team ĩrĩa twarĩ nayo twagũrire itũngũrũ cia 3,000. No ũndũ ũcio tiguo wangegirie mũno. Ũndũ ũrĩa wangegirie mũno, mũtumia ũcio augire atĩrĩrĩ, thengiũ nĩ kũrĩ Ngai wa 11th hour, tondũ kuma rĩrĩa gũkĩire ndirĩ ndĩrendia, no ngĩthiĩ kũhinga Ngai nĩoka ndendia 3,000 ona iria itendagia rĩrĩa ndatinda na customers. Na mũtumia ũcio wamũrora, ti atĩ ndarĩ na itũngũrũ njega, ti atĩ ndarĩ welcoming, ti atĩ ndarĩ handũ strategic, maũndũ make mothe marĩ mega, no tondũ mĩthenya ndĩhananaga, mũthenya ũcio ndendetie. No tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ithaa rĩrĩa rĩa gũthiĩ gũtuka, tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ithaa rĩrĩa wĩiguaga rĩu haha maũndũ makinya, haha mathaa mathiĩ, ũkona Ngai ndegũka. Ngai ũcio akĩgegia mũtumia ũcio, ũĩ ekũhinga atendetie, oĩ mũthenya ũcio atinda mũthenya ũtauma na wĩra na biacara yuma njũru mũno, o rĩrĩa areharĩria kũhinga, to mahingaga thaa 2, 7:30 ithuĩ hau, nengera itũngũrũ cia 600, nengera itũngũrũ cia 800, nengera tũkĩmũtigĩra 3,000, tondũ kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wa 11th hour. Praise be to God. Na andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda wĩinũke na ũhoro ũcio. Ithaa rĩrĩ rĩgwĩtwo 11th hour nĩ rĩrĩa rĩkinyaga rĩu mũndũ akona maũndũ mothe nĩ mathira. Nĩ ithaa rĩrĩa mũndũ onaga nĩ ũcereirwo, nĩ ithaa rĩrĩa mũndũ onaga gũtirĩ ũndũ mwega ũkuoneka, na ti kuga atĩ ndũkoragwo ũgeretie, nĩ ũkoragwo ũgeretie mũno, no mũtũrĩre hihi ũgakorwo ũguo nĩguo wĩikarĩte. Na tũthomeirwo ithomo kuma thĩinĩ wa Luka 5, Mwathani Jesũ akĩhunjia na nĩ arũmagĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene mũno na nĩ kĩamũhatĩkaga, na marĩ handũ harĩ na iria. Na rĩu Jesũ ũrĩa ekire nĩgetha eherere kĩrĩndĩ, aingĩrire gatarũ-inĩ agĩgatua pulpit terĩa nĩgetha ahote kũmahunjĩria, na akĩmahe ũhoro, na akĩmahunjĩria, na akĩmahe mwĩhoko, na akĩmarathima. Agĩcoka akĩũria, gatarũ gaka nĩ kaũ? Akĩona athuri mathambagia neti, na ũmwe wao etagwo Simon. Ngai agĩkĩmũguũrĩria tondũ ona Jesũ arĩ Ngai, na akĩona andũ aya marathambia neti hatirĩ kĩndũ mategete, na akĩra Simon with a lot of confidence, ikia neti ciaku rĩngĩ maĩ-inĩ. Na ona ekorwo nowe, tondũ Simon mararĩte ũtukũ mũgima, to thamaki ũngĩenda gũtega wega tegagwo hwaĩ-inĩ, mararĩte ũtukũ mũgima no matiategete thamaki. Na rĩu nĩ hoka mũhunjia haha to ũyũ ũramũhunjĩria auga ikia neti rũĩ rĩngĩ.
na Simon hii otani nĩ angĩiguire Jesu tatara make sense tondũ hihi eciragia atĩrĩrĩ Jesu ndoĩ niĩ ndũrĩte wĩra-inĩ ũyũ wa gũtega thamaki have a lot of experience. Jesu ndoĩ niĩ ndũraga maĩ-inĩ. Jesu ndoĩ niĩ ũyũ nĩguo wĩra wakwa, nĩho ndutaga gĩa kũrĩa, nĩho ndutaga mũgate wa o mũthenya, na ndamwĩra nĩ tũraire ũtukũ mũgima na nĩ tũnogete mũno na nĩ twĩtangĩte mũno na tũkageria mũno na tũtinyitĩte kĩndũ, no kũnjĩra aranjĩra njikie neti maĩ-inĩ rĩngĩ. No Simon agĩteithio mũno nĩ Ngai akĩra Jesu, no tondũ nĩ wauga nĩ ngũikia. Praise be to God. Because you have said so, I will do it. Na rĩrĩa ikirie kiugo kĩa Ngai kiugire magĩtega thamaki nyingĩ mũno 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 nginya neti ciao kĩambĩrĩria gũtuĩka. No ũririkane atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, andũ aya ũtukũ mũgima matiategete kĩndũ, na ti tondũ matiĩ gũtega thamaki, tondũ Simon na arutwo a Mwathani, majority of them they were fishermen. Ti tondũ matioĩ iria rĩu nĩrĩo mategaga thikũ iria ingĩ, ti tondũ matiarĩ na neti njega, marĩ na neti njega mũno, ti tondũ matiĩ gũtega thamaki, they had experience, no ũtukũ mũgima matiategete. Tarora mũthuri ta niĩ, na nĩ thamaki ndegaga, nĩ gwakĩa, mĩnoga, ng'aragu, heho, kũhũta, na Mũngai nĩ anjetereire tondũ thamaki icio nĩcio makĩendagia nĩgetha mathiĩ makagũre irio cia o mũthenya. It was a night of failure. It was a night full of disappointment. No rĩrĩa Mwathani okire, hĩndĩ ĩyo morĩtwo nĩ hinya 11th hour, hĩndĩ ĩyo rĩu marathambia neti meni makĩranaga rĩu tondũ nĩ twainũka andũ aitũ mekũrĩa kĩ, rĩu tondũ nĩ kwahana ũũ gathirĩ ndĩnako ngũrĩha nakĩ, rĩu tondũ nĩ kwahana ũguo bithi tũkũrĩha nakĩ. Athuri acio toko nĩguo moranagia. No hĩndĩ ĩyo morĩtwo nĩ hinya ũguo, hĩndĩ ĩyo mahũrĩtwo nĩ heho ũguo, hĩndĩ ĩyo mareyũria ciũria nyingĩ ũguo 11th hour na magathambia neti tondũ nĩ makua ngoro. Hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩũka na akĩmera ikiai neti rĩngĩ na magĩtega thamaki ciarĩ nyingĩ mũno. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ Ngai wa 11th hour. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga hĩndĩ ĩyo kinyĩte mũico, hĩndĩ ĩyo ũrĩtwo nĩ hinya, hĩndĩ ĩyo ũrona ta hatarĩ ũndũ ũngĩkĩka ũngĩ, hĩndĩ ĩyo ũrona gũthira, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga, Ngai wa 11th hour. Ndĩragũkorwo ndĩrahunjĩria andũ matindĩkĩtwo nĩ maũndũ mũno, na andũ makinyĩte mũico, na andũ mararigwo mũtũrĩre ũgwĩka atĩa. Hatirĩ ũndũ ũtageretie, ũgeretie biacara kona hatirĩ ũndũ ĩroka, ũgeretie kwandĩkwo ndũthiaga mĩeri 3 ũtabutĩtwo, ũgeretie kuona mũthuri o ũrĩa mwathi kahũa thikũ ya mbere, ũcio ũngĩ wa gatatũ wa kana tiraiguithania, ũgeretie kũrĩha rũni handũ ha gũthira no kuongerereka rũrongerereka, ũgeretie maũndũ maingĩ mũno, na ti kuga ndũreka ũrĩa kwagĩrĩire, but you have been catching nothing. Na nĩ ũraigua wĩ mũico mũno, na nĩ ũraigua nĩ ũrutĩte wĩra waku piũ, ũraigua kinyĩte handũ na ũkaigua rĩu we nĩ ũgũtiganĩria. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ ũkĩinũka, nĩ kũrĩ Ngai kũrĩa. Amen. Na angĩkorwo Ngai nĩ ekĩire Simon Peter, onawe nowe gũgwĩkĩra. Angĩkorwo Ngai nĩ amaririkanire, onawe nowe gũkũririkana. Ta ririkanai na rwĩmbo rũu nĩ rũinwo nĩ kwaya makiumĩra. Mũtumia ũgwĩtwo Hagari, mũtumia ũyũ ahenetio nĩ Sara, ahikio nĩ Iburahĩmu, no akĩgĩa mwana ũtarĩ wa kĩĩranĩro. Na koguo rĩrĩa Isaac aciarirwo, Ngai akiuga niĩ ndaugĩte mwana wa kĩĩranĩro. Na tondũ Sara na Hagari matingĩikaranirie wega marĩ iru, Iburahĩmu akĩrwo nĩ Ngai, rekereria mũtumia ũyũ. Na Hagari ndangĩakĩregire gũthiĩ. No kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, maĩ marĩa marĩ namo me werũ-inĩ magĩthira. The water got finished. Na mũtumia agĩthĩnĩka mũno, tondũ rĩu andũ aya me werũ-inĩ, andũ aya mauma na maĩ, kwĩna riũa, kwĩna rũkũngũ, nĩ kũhiũ mũno,
werũ-inĩ gũtirĩ njũĩ, werũ-inĩ gũtirĩ maĩ, na mũtumia agĩtangĩka mũno, na agĩkinya handũ, agĩkinya mũico, akiuga rĩu harĩa ndakinya niĩ ndikwenda kuona mwana agĩkua. No ngĩkaigua mũtumia akinya hau, gwĩciria ageretie njĩra ciothe cigathira. No tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai, hĩndĩ ĩyo Hagai akinyĩte mũico, hĩndĩ ĩyo orĩtwo nĩ hinya, hĩndĩ ĩyo onete mũthiro, na akona gĩkuũ, na akauga niĩ ndikwenda kuona mwana agĩkua. 11th hour, Ngai wa 11th hour agĩtuthũra gĩthima werũ-inĩ. Kota angĩhũrĩra Ngai rũhĩ. God is God of 11th hour. Amen. No nawe ndĩrenda gũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai waku no arĩũkaga. Anoka na no arĩũkaga. Ona rĩu harĩa ũrĩ, Ngai no egũka. Wĩ mũhatĩke na nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũtindĩkirwo mũno nĩ rũni rũu na nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũnyuire ndawa na nĩ cia mbeca nyingĩ na nĩ ũhoro wa ma. Nĩ wandĩkĩte marũa maingĩ ũgĩetha wĩra na noguo kwagĩrĩire. Nĩ ũgeretie maũndũ maingĩ mũno na gũtirĩ ũndũ wanagacĩra. No ndĩrenda gũkwĩra hĩndĩ ĩyo ũrĩtwo nĩ hinya, na ũrona ta wakinya mũico, na nĩ wambĩtie gũthambia neti ciaku, toguo Simon Peter mathambagia neti ciao nĩgetha mainũke matarĩ kĩndũ. Na ũrenda kũhinga wĩra waku, toguo mũtumia ũcio wa itũngũrũ endaga kũhinga ainũke atendetie kĩndũ. Your God will show up. Eterera Ngai. Ngai no arĩũkaga. Maũndũ merĩ Simon Peter ekire. Ũndũ wa mbere, na nĩ wega ũhoyage ihoya rĩrĩ, Ngai augage ũndũ. Na ona ũmũthĩ nĩ ũkwenda ũhoe wĩre Ngai uga kiugo. Amen. Tondũ Ngai augire ikiai neti cianyu, Simon akĩmwĩra no tondũ nĩ wauga, Ngai nĩ ngwĩka ũguo. Ĩraga Ngai auge ũndũ mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩraga Ngai augage ũndũ ũngĩmwĩra naguo. Ngai thĩ tiwe wauga njikie, Ngai thĩ tiwe wauga athiĩ, Ngai thĩ tiwe waugire nyambĩrĩrie biacara, Ngai thĩ tiwe waugire ndware mwana cukuru, Ngai thĩ we tiwe waugire njĩke ũndũ ũyũ. Na nĩgetha ũgacirithagia Ngai na ciugo ciake. No keraga Ngai na ithe tiwe waugire. Na ithe tiwe waugire. Ũndũ wa kerĩ, andũ a Ngai, nothing is late for God. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai aceragĩrwo. Ngĩrora tha ĩno na ũthiĩ nayo nĩ ũkuona we nĩ ũracererwo. Ũkĩrĩ mũndũ na tũhũthagĩra tha ĩno, kalenda ĩrĩa ĩ gwaku wabici na mũciĩ ĩragĩkwĩra rĩu twĩ Machi 10 na ũkona ta ũcereirwo. Ona ũngĩrorania na andũ anyu kana andũ a itũũra rĩaku amaganjũ atumia arĩa mwathomaga nao orare mũtumia cio nĩ andĩkirwo nĩ thirikari araruta wĩra kwa NTSA, mwathomaga nake Duberi, rore ũcio nake araruta gwa KEMSA, mwathomaga nake Duberi Girls. Ũngĩrorania na andũ ta acio ũgũkĩona ta wĩ mũcerere. Ũngĩrorania na airĩtu arĩa mwathomaga nao Kamũthũ agĩcereirwo nĩ kũhikania, nĩ airĩtu magĩaga ciana tene, airĩtu magĩaga ciana tene, ũgũkĩona ta wacereirwo. Ũngĩrora wega we wĩ mũcerere, tiga gwĩtua atĩ ndũrĩ mũcerere. Ona ũrakĩmenya hau ũrĩ tiho wagĩrĩire gwĩka atĩa. Kũringana nawe na andũ hau ũrĩ tiho wagĩrĩire gũkorwo. No kũringana na Ngai wĩ harĩa hagĩrĩire. Amen. No na hau wendaga gũkinya, Ngai ti mũcerere, Ngai no agagũkinyia. Ibrahim na Sarah merirwo nĩ Ngai nĩ mekũgĩa mwana. Do you know how long it took for Sarah to get a kid? 25 years. Kuma harĩa Ngai arĩirie nginya harĩa Sarah athire labor ward yahũthĩrire mĩaka 25. No Ngai nĩ amaheire mwana kana ndamaheire? Na ndĩmũrĩtie atĩrĩrĩ kĩũria gĩkĩ na mũtinjokagĩria, mwana ũcio etaga Sarah cũcũ, etaga Ibrahim guka, nĩ aregire kuonga to Sarah nĩ mũkũrũ, tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩticeragĩrwo. Amen. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrona andũ macereirwo. We nĩ worona mũirĩtu waku ta acereirwo, we nĩ worona mwanake ta acereirwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrona mũtungatĩri wanyu ta acereirwo kũgũra chopa. Nĩ inyuĩ mũngĩona ũguo. No maitho-inĩ ma Ngai, he is on time. Amen. Ngai ndaceragĩrwo na ndahiũhaga, okaga mahinda marĩa to mahinda marĩa magĩrĩire rĩrĩa athuri aya marathambia neti, no mo Ngai okire.
mecirĩtie mekũinũka moko matheri makĩinũka na thamaki, mecirĩtie matikuona mũtu wa mũthenya ũcio makĩona mũtu wa mũthenya ũcio. 11th hour. Wĩhokage Ngai, Ngai wa 11th hour, na Ngai nĩ arĩũkaga. Ona ta rĩu Ngai egũgĩũka, ona thutha ũyũ Ngai, ona rũciũ Ngai agagĩũka. We akĩrwo ũretanga Ngai agĩkũĩ, Ngai akĩũĩ mathaa marĩa arĩkinya kwa mũtungatĩri. Na nĩ mũĩ Ngai ndangĩhĩtia mũrango wa gwakwa, auga nĩ kwa mũtungatĩri, nĩ kwao kwa mũtungatĩri. Ngai agua nĩ gwaku, Ngai auga nĩ ihinda rĩa gĩtũngo, ona mũngĩrega nĩ ihinda rĩau rĩa gĩtũngo. 11th hour, onokorwo mũndũ nĩ akoragwo ũrĩtwo nĩ hinya, tondũ narĩo rĩtikoragwo rĩ ithaa rĩega. Gwitũ tene, na nĩ ũru mũno kũmũhe ndeto ta ici, muonaga gũtirĩ na mũtu, kona thaa 11 nĩ yakinya, 11:30 nĩ yakinya, thinacara nĩ yakinya. Rĩu mami akirĩte hau ndarenda gũtwĩra mũbango ũrĩa naguo, no mũbango ũrĩa naguo nĩ athiĩ akombe rĩngĩ harĩa arakombete ira. Kona thinacara na nuthu. Kamũria mami tũraruga kĩ? Kona ndarenda kũdiscuss ũhoro ũcio. Na he hĩndĩ ĩmwe twagire gũkomberwo mũtu piũ, tondũ nawe ndũngĩgĩtũra ũkombaga na ndũrarĩha, na ciana no anga mwagĩciarĩte na mũndũ wa nduka. No hĩndĩ ĩyo tũrĩtwo nĩ hinya, no nĩ tũrĩtwo nĩ hinya piũ tondũ tũngĩararĩire, tondũ mũciĩ ndwagaga tata mũrathime na tata gĩtonga. Twarĩ na tata wetagwo tata wa maitha, kiuga nĩ egũka kũgeithia mũngai wao 11th, na agĩũka na mũgate wa Nairobi. Nĩ mũrarikana mũgate wa Nairobi? Rĩu ũhoro ũrĩa warĩ mũnene nĩ atĩ mami agĩtũhunjĩria twĩre nĩ kũrĩ Ngai wa 11th hour, tondũ Ngai ndangĩkũrekereria, Ngai no arĩũkaga. Na nĩ wega kwĩhokaga Ngai ũcio. Rĩmwe twĩhokaga andũ mũno gũkĩra Ngai, na rĩmwe nĩ tũragwo nĩ hinya mũno, no ũkona maũndũ ta matangĩcenjia. Ngai agĩũkaga, Ngai atangĩgĩcererwo. Mũndũ no acererwo, no Ngai ndangĩcererwo. Na kĩrĩa Ngai augĩte nĩ agakũhe no ageka atĩa? Na ndũkona wĩ mũcerere, no ũtige kwĩrorania na andũ arĩa angĩ. Wĩ harĩa Ngai oĩ, okorwo nĩ gũkombora ũkomborete kwa ihinda rĩrĩ, Ngai e hau, na oĩ nĩ gũkombora wĩkĩte atĩa. Na rĩrĩa ihinda rĩaku rĩakinya rĩa gũthiĩ gwaku no ũgathiĩ. Angĩkorwo ũrathiĩ magũrũ, Ngai nĩ oĩ ihinda rĩrĩ ũrathiĩ kĩ, na ihinda rĩaku rĩa kũ-drive. Tondũ niĩ nĩngĩhoyagĩra ngari haha nja kamotho, rĩakinya no ũkamĩrehe. Mũirĩtu ũcio waku tiga kũmũhe pressure, ndirauga andũ matikahike, no ihinda rĩa Ngai rĩtarĩ ikinyu, ona ũngĩmũhe pressure no wĩra wa kĩ? No wĩra wa tũhũ. No ũthiĩ gũtũra marũa waku na mũthuri. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa Ngai, na Ngai ndagacererwo. Na Ngai uga kiugo ũkamwĩraga Ngai nĩwe waugire. Amen. Niĩ njĩraga Ngai o mũthenya nĩwe waugire njũke kiuliva Ngai. Maũndũ marĩa wandũmire njĩke, Ngai nĩ ndĩrahoya ũndeithie, tondũ we Ngai nĩwe waugire. Nĩwe waheire bamĩrĩ mwathani, ũkĩhe mũtumia ũmwe na ciana 3, nĩwe waheire kĩrĩa mwathani marenda. We nĩwe ũrĩkaga atĩa? Ũrĩnengeraga. Na last minute ĩyo, 11th hour ĩyo, Ngai nĩ okaga. Ĩraga Ngai, we Ngai nĩwe waugire. Na ũndũ wa kerĩ ũmenyage Ngai ndatirĩ hĩndĩ agacererwo. Andũ no mone wĩ mũcerere tondũ nĩ ũraumirie mbuĩ. Andũ no mone wĩ mũcerere tondũ ndũrĩ na magego merĩ. Tiga na andũ, acio nĩ andũ. Andũ no mone wĩ mũcerere tondũ ndũrĩ ũretwo guka kana cũcũ. Acio nĩ andũ. Weciria Sara na Ibrahimu metirwo guka, ithe matietirwo guka marĩ akũrũ mũno. Andũ no mone wĩ mũcerere tondũ warĩ wĩra na rĩu ndũrĩ wĩra. Tigana na andũ. Andũ no mone wĩ mũcerere tondũ maũndũ marĩa meciragio gũkorwo wĩkĩte ndũhotete kũmeka. Tigana na andũ. Trust in God's timing. Amen. Trust in his timing. He will never fail. 11th hour. Your 11th hour is coming. Na ũkorwo nĩ ũthĩnĩkĩte mũno, na ũkorwo nĩ ũtindĩkĩtwo mũno nĩ maũndũ, na ũkorwo nĩ ũkinyĩte mũico,
no korwo mutiratwarana wega na mundu waku uraigua to kuma muci ucio woe nguo ume na riu atumia maranjirire riu tio mathiaga ni athuri maumaga ni wahuthu no ko kukinyite hau no korwo runi rugutindikite muno no korwo muci nduikarite wega no korwo wira nduri urarugama hindi uraigua to guthambia neti ciaku hindi uraigua to kuinuka muci moko matheri hindi uraigua pio tocereirwo muno hindi yo Ngai waku Ngai ni ariukaga wihoke Ngai ucio Ngai wa 11th hour thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai murio na Ngai roho mutheru Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ gũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe koragwo nyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour 11th hour 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour titerera Ngai oke 11th hour tiho mũthia waku 11th hour eterera Ngai oke. Thengio muno riu ni ihinda ria kuruta muhothi wa kwiyendera na tutongorio na rwimbo muhothi wa kwiyendera urute gicunji giaku. Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera nawe Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera Negũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya
tũrathimĩte gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa indo iria njega Mwathani ũtũhete. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte Mwathani. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ wa ũtheremia wa nyũmba yaku Mwathani, ona injiri yaku nĩgetha ĩkinyĩre aingĩ Mwathani. Rĩu Ithe witũ wa igũrũ twahoya na tũkiumagara Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra mawĩra-inĩ maitũ mothe marĩa tũrutaga, na nĩgetha Mwathani tuonage cia gwĩteithia ona cia kũrehaga nyũmba-inĩ yaku. Ngai nĩ kũrĩ nao matauma, na tondũ irathimo ciaku Mwathani itithiraga, ĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ kũmarathima Mwathani, na nĩgetha onao monage gĩcunjĩ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani, ona arĩa angĩ makĩraha irathimo ciaku Ngai, ona ũreke Ithe witũ wa igũrũ magĩe na mweke ũcio wa kũraha irathimo ciaku Ngai. Twakĩũria Mwathani wamũkĩre igongona rĩrĩ Ithe witũ, na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Karai thĩ ndagĩka o ĩmwe andũ a Ngai. Nĩnjũĩ nĩ twacokerio ngatho mũno nĩ church warden witũ, no nyendaga kũmũririkania kanitha ũyũ witũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtungataga ithuothe, na nĩ ngwenda kũmũhoya, na niĩ tũtiuma na church warden, no nĩ ndaigua ciugo icio aria ciahutia mũno. Kanitha ũyũ rĩu tũrĩ andũ 350 350 Christians, no ũngĩrora mũhothi ũrĩa tũhothaga wa kwĩyendera nĩ ciringi ta 20,000. Andũ arĩa mangĩka mathabu ma naihenya, mwarimũ, nĩ mbeca cigana o mũndũ? Tondũ wega rĩmwe tũkaragia, ithuĩ ti wega rĩmwe tũkaragia ũhoro wa ma na tũkeranaga ũhoro wa ma, tondũ nĩ kanitha witũ, nĩ tũrenda ũkũre, tũrenda tũthiĩ na mbere, nĩ tũrenda tũgũre plot, tũrenda tũrĩkie kanitha ũyũ. Ciringi andũ 350 tũhothete 20,000, tũhothaga ciringi 50 o mũndũ, tongoretio nĩ mũtungatĩri wanyu na nĩguo ahunjiri gũkũ. 57 ciringi 57. Niĩ no nyende andũ a Ngai tũtiganainie hinya, no ngo Ngai nĩ akũrathimĩte, no ũhote kũhotha 1,000, hothaga 1,000 ĩyo, tondũ ũrahothera Ngai. Ongo no ũhote kũhotha 500, hothaga 500, tondũ ũrahothera ũ? Ahothera Ngai. Angĩkorwo no ũhote kũheana ciringi 200, tũrĩ andũ 350, nĩ twagĩrĩire kũhotha ta 100,000, mũhothi wa kwĩyendera 100,000. Na tondũ andũ a Ngai nĩ ndĩramũtungata niĩ, ta rĩu niĩ ndungatĩte andũ a Jerusalem, angĩkorwo he mũndũ ũtarathimĩirwo mũciĩ, mũrie John, tondũ niĩ ndirũgagĩrĩra mũciĩ ona ũmwe. Andũ a Galili, thiĩte ngathiĩ nginya thĩ ndĩgua kwa our friends me haha, tondũ nĩ ndĩramũtungata biũ. Twĩna pastoral team mũngĩkĩraga kũhotha nĩkĩ na mũrĩ ahũnu? Ta rĩu weka mũthaithi ndĩrona wĩna hinya, wĩ mũrĩithia wega nĩ mũtungatĩri. Nĩ ngũmũhoya rekei tũtungate Ngai, tungataga Ngai. Njĩra ĩmwe ya gũtungata Ngai, tũtungataga Ngai na indo citũ, our finances. Njĩra ya kerĩ ya gũtungata Ngai nĩ na mahinda maitũ. Nĩ kũrĩ andũ kanitha ũyũ ona ngwatanĩro ĩngĩanĩrĩrwo mweri ndathiaga kuma rĩrĩa mũtungatĩri ũkire, ndarĩ athi ngwatanĩro, na nĩ mweri rita rĩmwe, kana nĩ ya kama, kana nĩ ya matha, kana nĩ cia matũra, we ndona mahinda. Ũgakĩmenywo nĩ andũ rĩ mũndũ wa Ngai, angĩkorwo nĩ ũreikaria wĩika, ndũingĩrane na andũ nĩo indo. Hau nĩho mũndũ amenyekagĩra, hau nĩho mũndũ eragwo haha mũndũ ageraga haha, hau nĩho mũndũ kĩheo gĩake kĩmenyekanagĩra. Create time for God. Rekei tũtungate Ngai. Wĩmenyithanie na mũtongoria wa itũra, ta rũgamai atongoria matũra. Ũrĩa wĩ harĩa thutha etagwo John. Andũ a Jerusalem, mwĩmenyithanie na John, tondũ ũngĩgĩa na marũa ũrenda magũthiĩ Rũraya, ngwamba kũria John kana nĩ akũĩ. Na to kũmenya John, ona gũtungata wĩke atĩa ũtungate. Na ndĩraugire atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩrie wega, tondũ nĩ gũgũka hĩndĩ ya harambĩ cia matũra, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota. Mũndũ wa gũthiĩ akĩraga andũ gũtingĩhotekeka, ti wa kanitha ĩrĩkũ?
ithuĩ tũrahũthĩra Caleb option nĩguo kũhotekeka. Galili mũtumia etagwo Njeri kana Martha arathiũrũrũkirie akahinga biacara ciake nigetha tũmũtungate. Mũndũ aiguithania na mũtumia ũyũ tondũ niĩ nĩwe njũragia ng'ania nĩ ũmũĩ nĩ ũĩ gwake arenda atĩa. Andũ a Galili na Kenton ũrĩa mwĩtaga na Nairobi ũrĩa mwĩtaga mwĩmenyithania na mũtumia ũrĩkũ ũyũ. Ikarathi John thengiũ mũno. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ, macicio mekĩragwo nĩ mandagĩtarĩ na mawakiri na pilots etagwo Dr. Ann. Andũ a Canaan na nĩ inyuĩ aingĩ kanitha ũyũ. No njuge itegwĩtigĩra ũguo tũrĩ aingĩ andũ a Canaan na ũguo andũ aingĩ mehithaga. Na niĩ thiũrũrũkĩte nginya na kũrĩa kwa Wamaganjo, sorry nĩ gũkũgweta mũno Wamaganjo, ngathiĩ nginya kwa Ngugi, ngathiĩ nginya Rũirũ kwa Esther. Andũ acio nĩ aingĩ mũno, no tuoka gũtungata ona twathiĩ ngwatanĩro andũ matiũkaga. Hai kũndũ gwĩthi ngwatanĩro yabangwo gwaku nĩ tũgoka. Nĩ ndamwĩrire ũhoro wa karũgano, ikarathi ndagĩtarĩ thengio. Mũtumia mami, no ndĩmwĩtire mami, ngwatanĩro ĩgĩthio nĩ gũtũmana atũmanaga. Hĩndĩ ĩyo ciarutagwo ciringi 50 nĩ tene tũkĩrĩ imwana. Towe na ng'ombe na ndagĩtiga ng'ombe athiĩ kũ ngwatanĩro. Tumia nĩ ega mũno ĩkĩrarĩrio gwake. Othe makiuga ona ithuĩ twĩna maũndũ tũngĩka atĩa? Tũngĩka. Maneanire 50-50 atwarĩrwo. No ithuĩ ũhoro ũcio no mũthĩ ndiĩ ndariganĩrwo ũrĩa twakenire. Tondũ nĩ aharĩirie mĩgate ya mbofuro na cai. Twarĩire thikũ ithatũ tũkiuga weka wega nĩwe weka ũru. Nyitanĩra na andũ. Andũ nĩo indo, nyitanĩra na andũ. Na to maũndũ-inĩ ma kanitha no ũbatare mũndũ na wabici ĩrĩa ũrenda nĩyo akoragwo. No ũbatare mũndũ na akoragwo kũteithia ũrĩa ũrenda ũkoragwo na mũndũ ũcio wĩ itũũra-inĩ. Rĩu we ikaria nĩ kũthiaga Sunday ndĩmũri. Ta rĩu niĩ ndĩriuma gũkũ ũtukũ kĩrĩ kwa baba ndikũmũthiaga Sunday. Ũregaga gũthiĩ ngwatanĩro nĩkĩ? He ũndũ ũngĩrũgamia. Ũrarega kũhotha wega nĩkĩ? Na mũrathime. Ũrarega kũmenya mũtongoria wa itũũra nĩkĩ? Andũ a Ngai ndĩrerire yuthi atĩrĩrĩ hwaĩ handũ tũrarĩ. Mũndũ angĩkwĩra ũhoro wa ma no ũmũmene. No kaba mũndũ ũrakwĩra ũhoro wa ma gũkĩra mũndũ ũrakũhenia nĩgetha mũtũre mwĩ ndũgũ. Amen. Kĩrĩmwe tũkeranaga ũhoro wa kĩ? Tũtiratungata. Nĩ ndĩramũtungata ũrĩa kwagĩrĩire no inyuĩ mũtiratungata ũrĩa kwagĩrĩire. Taithi tũkiuga Sunday ũmũthĩ nĩ ya taithi. Na niĩ Ngai nĩ ekũnyonia ta rĩu hingĩte maitho mũrĩ arĩhe. Na nĩ mũrendirie biacara cianyu nĩ ndĩraciona tondũ tũragĩcihoera. Andũ nĩ mendetie iria, andũ nĩ mararĩhirwo tũnyũmba. No taithie ũgatua we na ngoro yaku nĩ ũkũrĩa nginya mbia cia Ngai. Mũtungatĩri ona angĩtinda akĩanĩrĩra kĩrathimo nĩ ũkagĩa na kĩrathimo. Kei tũgarũrũke. Tero ũcio mũriganĩtie reke tũgarũrĩre. Ũndũ wa mũico ndigũkĩte kũmũthomera no kwĩrana tũrerana ũhoro wa ma. Tũkanĩrĩrwo haha nĩ ani agĩtwĩtaga good people atĩ nĩgetha tũhake maguta. Atĩ Heart of Mercy nĩ Sunday ya gatatũ. Na we wĩna mũtundiro no ũgoka moko matheri. Na nĩ matirĩ mũndũ ũngĩkũria tondũ nĩ kwĩrutĩra na nĩ kanitha. Wĩna ngiri na ndũngĩheana. I wish korwo tuma na mahinda njĩte Magdalene haha. Auge mĩciĩ ĩrĩa mathiaga ĩrĩa mathiĩte na ũrĩa makorete mĩciĩ ĩyo wĩigwe tha. Mbica ĩrĩa makoraga mĩciĩ ĩyo ĩmwe ti yothe ĩmwe nginya akaruta indo ciake tondũ mũkĩregire kũheana. Mũtu ũmwe aniĩ no ũgũthĩnie kweri mwarimũ ona ĩtano no ĩgũthĩnie. Ta rĩu ningĩheana ngiri mũnene kũnjĩra mararona thĩne ithe na tikũrathimwo ngũrathimwo mũno. Tikĩreke andũ a Ngai tũtungate Ngai. Na niĩ ndĩramwĩra itarĩ na guoya haha na nyamũ ĩno nĩ ĩroya na nĩ ĩkũiga record mũkarora after 10 years niĩ nĩ ndĩmũtungatĩte. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? I've served you people. I love you. I visit you. I pray for you. Rogora Wednesday ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩhoya nĩ ũndũ wa Kristiano. Na ni ngenda mwarathimo wanyu wendia na mũtige kwĩra mũtungatĩri arathimwo nĩ ũgahotha wega tondũ kũrathimwo ndĩkĩ ndĩ mũrathime wendia ani ũka rehe gĩcunjĩ
Otari Ngai ndagwĩtagia kĩrĩa ũtarĩ, no ngo Ngai nĩakũhete. Let us be faithful. Na nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. No anga nĩndakiuga ũru andũ a Ngai? Ndiaigua wega. Ni tono wega twigatanirwo na twikanitha ũmwe nĩgetha maũndũ maitũ mothe magathiĩ wega. Atumia tũgĩtithie hanini, athuri tũtithie harĩa nja twĩrirwo itũra rĩa Berea, na nĩ mũkĩũĩ rĩu twĩna itũra rĩerũ na andũ nĩ moĩ ũhoro ũcio wa Berea, na tũkarĩhoera Sunday, na koguo andũ a Kanani hamwe, andũ a Kanani hamwe maririkane Sunday. Tũtigakorwo na macinani ta ĩrĩa tũkoragwo nayo Kanani, tugakorwo na ũhoro wa itũra rĩa Kanani rĩrĩothe. Are we together? Andũ a Kanani ũmũthĩ ona ũngĩremwo ũmũthĩ gũthiĩ Jerusalem, hihi to he ũndũ ũgũbangĩte Sunday, mũndũ wothe wa Kanani tũgacemania harĩa tũkerwo nĩ ani, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega mũno andũ a Kanani, twaranĩrie, tũgĩe na mũcemanio, nĩgetha rĩu tũkĩre Berea marathimwo marute wĩra wa Ngai, na ithuĩ andũ a Kanani tũrathimwo tũrute wĩra wa Ngai. Rũgamai tũhoe. Tiga wale mwena wa kokindo erera dosa ora yakwa eziga otie tiga wanyara gera kajera yakere ode ekikaga moko-inĩ ma Ngai, ona family cianyu nĩ ndacineana moko-inĩ ma Ngai, ona mawĩra mothe ma moko manyu nĩ ndamaneana moko-inĩ ma Ngai, ona mĩciĩ yanyu ĩrĩa mumaga mũgĩũka gũtungata Ngai nĩ ndamĩneana moko-inĩ ma Ngai, na ona kiumia gĩkĩ na mweri wothe wa March nĩ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, nĩgetha Ngai amũtongorie, nĩgetha Ngai amũgitagĩre, nĩgetha Ngai amũrore na ritho rĩake rĩa tha, nĩgetha Ngai atũme ũthiũ wa wega wake ũmwarĩre. Ngai aronekaga ona rĩrĩa mũngĩkorwo mũhinyĩrĩirio mũno, aronekaga na agokaga 11th hour yanyu, na nĩgetha mũkona Ngai agĩũka ta ũguo okĩire Simon Peter, mũkona Ngai agĩũka ta ũguo okĩire Hagari na Ishumahiri. Ngai aromũkĩra ona inyuĩ maũndũ-inĩ manyu kũrĩa mwetereire Ngai, areyonania, aregocithia akĩmũrathima, aregocithia akĩmwambararia na akĩmwĩka maũndũ mega, na inyuĩ mũtũre mwendete Ngai. Kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩrogĩa na mĩciĩ yanyu, kĩrogĩa na mawĩra ma moko manyu, kĩrotwarana na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ gĩothe, na gĩtũranie hamwe na inyuĩ na family kuma o rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya, tũnene kĩrathimo Mwathani